land, which may lead to land disputes in arrears. Muthenya wa keri kirumaniririo Minista wa UKUUI na barabara Davis CHIRCHIR ni akinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ UKUUI nĩguo gũtheria rĩera rĩgiĩ mũbango wa thirikari kũhe kambuni ya ndani kuma bũrũri wa India wĩigĩrĩrĩki wa kwagĩrithia na kũramata kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Chair members, in time it is important to emphasize that no legal binding agreement has been finalized. It is just a draft document. No na thengia wa kĩranĩro kĩa atĩ gũtirĩ ngirimiti yekiranĩirwo gatagatĩ ga thirikari na kambuni ya ndani. CHIRCHIR nĩekorire HACEKE hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thutha wa gũthing'ĩrĩrio tarĩria gĩtũmi gĩa thirikari gũcagũra kambuni ĩno ya ndani. Ona thengia wa gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ macira maingĩ ma ungumania wa kĩmabũrũri. Why Adani? Why not the Kenyan government? Is it still the stated government policy that we will put out an invitation for expression of interest for anyone interested to do it? I'm advised that before we went out and when we got the privately initiated proposal, we satisfied ourselves and we are taking the proposal through the due process, and that is why we abandoned the other route, because it's one thing, like I said, you suit investors when you are doing big infrastructure projects. So when you have one on the table, you'd rather try to retain that one. A bird on hand is better than 9 in the bush. Igĩcia ciũria iria igũmĩire Minista CHIRCHIR nĩ gĩtũmi gĩa thirikari kwaga gũkuruhania mũingĩ wa bũrũri mbere ya kwambĩrĩria mũbango ũyũ. Ũndũ ũmwe na gĩtũmi gĩa kũheana kandarathi ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe handũ-inĩ ha kũmĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũringana na watho. This deal is anchored on quicksand of fraud, pure manipulation, conmanship, self-aggrandizement, greed and corruption and larceny and lethargy of the people who want to perpetuate illegality. There is no request for 18% residual equity ownership of the airport after 30 years. It reverts to the government of Kenya 100%, and I'm on oath, Honorable Jude, through the chair. Kũringana na maseneta ya mũingĩ wa bũrũri nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na mũbango ũyũ na rĩu marenda mũbango ũyũ ũteanĩrio ũrĩ wothe. Why don't you cancel this deal as of today before you walk out? And I know the president will understand. Number 2, what is the consequence in case this deal is brought or halted today as you walk out from here? Kenyans have done due diligence in trying to know who Adani is. And their findings, Adani is not credible. Their findings, there will be job losses incurred in this process. Therefore, the verdict of Kenyans, then the public of Kenya, the verdict is no deal. Macũngĩrĩrio kamĩtĩ nĩ ĩkinyanĩirie gwĩta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa PPP kiumia gĩũkĩte nĩguo agatarĩria wega gĩtũmi gĩa kũhũthĩra mũbango ũyũ harĩ kũhe kambuni ya ndani kandarathi ĩno ya JKIA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.